Nindakugeithia wi mwega njitagwo Kate Jijo na muthenya wa muthi ni njerire mwena wa Matu na doka twina kambuni gwitwo Smart Surf Development Company nigetha tumwenderie migunda ni endia a migunda mena mugunda kuria Matu na niguo doka kumwenderia muthenya wa umuthi mugunda wao wi dagika mugwanja tu kuma Matu town na wi haria Kivandini Masinga bypass na ni mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass mita tu 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima gukarigiceirio ni mai gukarigiceirio ni nginya security kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi broti cimaracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu na nguririkania atiriri ati broti cina title deed ekuo wariha kana warikia marihi maku ukunina ociumia 2 tu nigetha uheo title deed yaku riu ri nikigwatio kiriku ungikorwo wina kio gia gukorwo utari na gatiri gaku oka nigetha twenderio broti ni Smart Surf Development Company mwena wa Matu ni dagika mugwanja tu only 7 minutes kuma Matu town na kundu guku niko kurite na njira nene tari nderorera mwena uria kwina mukawa munene muno na mikawa ngiroka ungienda gwaka nyumba cia gukombrithia guku no ukuona andu ungienda gwaka kanyumba te wauma kuria thukumaga no uhote guka na kuikaria handu haku tari na inegene no uke ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga ndungikorwo na thina wa ng'aragu thengio muthikiriria na mwiroreri wa Kate Jijo official ndakunyita ugeni o hindi ngi thiini wa part 2 itu ya kirira kiria turakiri nakio na mundu gwitwo Mr Njoroge nigetha tugithii na mbere na gukitarwo na turaririkanirio ati uhoro uyu ti muritu ni gukora twakorirwe we complicated na riu ni Ngai ni egututeithia tume complication ineyo tondu turerirwo no gwathika tuti magongona tigo tidate tuturitie maru ati tuhoire muthenya mugima twihingire ni kwega maundu mo muthenya ni mega mahoya ni mega kwihinga ni kwega na ni kwa bata muno muhothi ni mwega magongona kuruta indo cia Ngai ni kwega no tukuruta twarikia gwathika tutathikite turerirwo magongona macio matingiamukirwo tutathikite no twathika ona twaruta ni turikoragwo tukimenya yes magongona mau ni mekwamukirwo ni Ngai turutite twathikite koguo no gwathika tu na ningumunyita ugeni tutanaingira thiini wa part 2 itu njitekeria nguririkania uhoro wa Rax Company ino ni kambuni ya kwendia manyumba na gwakira andu manyumba twina nyumba turendia haria mwena wa Kimbo Matangi Ruiru kilomita 6 tu kuma haria Thika Super Highway haria ramie guthirira ni mita 100 tu nigetha uingire haria nyumba iweri thiini wa kia 60 by 40 by 60 na ni handu hega muno a 4 bedroom house ni handu hathaka muno tondu amenities iria ciothe ungienda cikiri o hau kwina borithi kwina thitima kwina mai kwina andu ni kundu very developed mwena wothe wa kuorio motho handu hothe ni developed koguo hatiri handu uragithie gwitigira ati mugugikorwo mukiri nau urathie ukingirite kundu gukiri na andu magiikarite na no waranire na Morris radio 8.5 million ni 4 bedroom house ungikimienda una gugithie kuona no waranire na Morris no araruta wira mwega wa gutwakira manyumba ungikorwo wina broti yaku na no wende gwaka nyumba yaku na hihi ni uragitigira ndugi na maundu maria tukiigua theories iria nyingi tuiguaga ni ugutunywo ni thimiti ciaku anga muthanga anga ki ni cikuiywo maundu macio mothe ungienda gutigana namo araniria na Morris mukirikanire kungikorwo ni foundation yaka mukarihania o uguo face ya mbere ya keri ya gatatu nginya gakirikia
roofing na arĩkie finishing yothe nigetha mũkĩrĩhanie no aranĩri na Morris namba ciake cia thimũ ihau nĩ irathiĩ hau nigetha mũkĩaranĩrie nake ũngĩkorwo nĩ mũkwenda gũkĩrĩkanĩra kaũndũ nake na nĩ mũthuri mwega nĩ araruta wĩra mwega na ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega njĩtĩkĩria kũnyitia ũgeni rĩu nigetha tũthiĩ na mbere na kĩrĩra gĩkĩ twĩna mũthuri ũgwĩtwo Mr. Njoroge nigetha nginya atũhe namba ciake cia thimũ mũndũ ũngĩenda kũmuona mũndũ ũngĩenda kũmũria kĩũria na nĩtũkenete gwĩ ciũria nyingĩ mũno mũmũrĩtie na gwĩ andũ mũhũrĩire thimũ mwĩ gũkũ na nja wa bũrũri tondũ nĩtũherithĩkĩte mũno in the name ya makanitha na ndinokahũre kanitha ona ũmwe ũcio tiguo wĩra wakwa no tũraugire nĩtũkuma ithuothe nĩgetha Ngai atũhande we nowe mwega na tũhande rĩngĩ nĩ tondũ nĩ araka kanitha wake ũtarĩ na maheni ũtarĩ na gũtunywo nigetha ithuothe tũcokerere mũtũmbi nigetha hote gũgĩtwĩka maũndũ makĩrĩ mega Mr. Njoroge karibu sana o rĩngĩ gũkũ gwitũ na no continuation ya kĩrĩra kĩrĩa twathiaga nakĩo na mbere na ngũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ tũrathiĩ tũhingũkĩte maitho ndĩrenda kũgatha Ngai tondũ ũranjĩrire atĩ ithuĩ twĩna producer inyuĩ tukamba kũgwĩrwo nĩ mũrĩ na ũgwati gũtirĩ ũndũ mũtoĩ rĩu goko gatũhekĩrĩra rũcio agoka haha atungatĩri angĩ Reverend Mũrĩithi magoko haha Bishop Shama magatũhe ũhoro ũyũ mwega rĩu inyuĩ kwanza rĩu na mwĩna ngoro nene tondũ mwamũkagĩra mothe nĩ mũiguaga mo na nĩ njũĩ no mũgeragia mũgagĩcunga marĩa mega na nĩ tũgeretie mũno nĩ mũgeretie rĩu niĩ he mũndũ ranjĩrire rĩu no ndwara ndigarĩtie na Ngai rĩ ndahũraga mũndũ agĩũka Itiguo ahuraga mũndũ agĩthi ndiroka rĩu tondũ gũkoroka rĩ na njũkĩte mũno wĩkore wĩ thĩinĩ na no kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũgĩthomete na arĩa angĩ magagĩthoma no tũrakĩmaigua maũndũ mau mothe na tũrerirwo no gwathĩka tu hatirĩ ũndũ ũngĩ Ngai ndamũkagĩra magongona na nĩkĩo twatũra tũrutaga ũkaigua and I'm one of the victims by the way ũgatũra ũrutaga ũgaruta magongona ũkaruta na gũkũ rĩu maũndũ magĩre magathũkana nĩ takĩ nĩ ta kũhanda cumbĩ mũgũnda ndũkamera ndũngĩkũra nĩwona magongona timo makenagia Ngai Ngai akenagio nĩ gwathĩka gwathĩka tu arauga mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre nĩ egũthiĩ atũteithĩtie agĩtũigĩra ũhoro ũcio wĩ wazi nĩ egũthiĩ na mbere atũteithĩtie na tondũ nĩoĩ ngoro citũ we are willing nĩ tũkwendana nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũgayane kĩrĩra gĩkĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga andũ akwa nao moraga tondũ wa kwaga ũmenyo rĩu no tũrathiĩ tũmenyete ũmenyo na ũmenyo ũyũ twaũmenya tũtirĩ mũndũ ũkauga atĩ ndamenyire tondũ Ngai nĩatũgĩire ũhoro ũyũ rĩ nĩ njũĩ kũrĩ andũ maraigua magatũmena na tũtiramenwo nĩ andũ aingĩ tũramenwo nĩ ta gakundi ka andũ 10 kanini mũno twamenwo nĩ andũ 10 nĩrauga atĩrĩrĩ indio cult na njũragia atĩrĩrĩ kwĩrwo wathĩkĩre Ngai rĩ nĩ cult ti cult no kwaga ũmenyo niĩ ndikĩrũ ndagwĩtia ndinagwĩtia indo ciaku ndinakwĩrwo ũke kanitha gwitũ ndinauga nĩ ndĩũkaga kwanyu ona ndikũĩ wĩ wakũ ndakwĩra athĩkĩra Ngai wone wega wauga niĩ ndĩ wa cult wauga niĩ ndĩ mpinga Kristo atatagĩra Kristo aca na nĩ marĩ he kiugo wa gweta wauga atĩrĩrĩ Ngai ndahũraga mũndũ agĩũka tondũ ta rĩu rĩ niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ ndarutirie gũthomithio Gĩkũyũ na kwaria Gĩkũyũ kuma rĩrĩa ndaciarirwo ona ngĩhũrwo nderagwo we tũtige ndigakũhũre githĩ tiguo thaa ici nĩ hĩndĩ rĩu tũrathiĩ kũbundithio rĩrĩ kĩnjaruo tũtingĩkĩnyitana mũthenya ũmwe mũtingĩnyita na tũtingĩkĩnyitana mĩthenya ĩrĩ tũrabatara mwaka ũngĩ ũgathiĩ ũkĩnyitaga kiugo kĩmwe ta rĩu niĩ rĩu ũngĩnjũria maũndũ ma kĩnjaruo nĩ njũĩ hanini hanini podantia ng'oa rĩu maũndũ no tũkũmenya ona ũhoro ũyũ rĩ na nĩkĩo tũrawaria thĩinĩ ũrĩa challenges cia twĩnacio rĩ andũ arĩa mararũa na ithuĩ rĩ ti andũ aingĩ nĩ gakundi kanini mũno ka andũ arĩa kendĩmete tu tondũ ndĩrekigwo guoya kahunjia nĩo marahũra ũhoro ũyũ na andũ arĩa mena itĩ mũno kanitha no ngwĩre ũndũ ũmwe ũthamaki-inĩ wa Ngai ndũgatonya na gĩtĩ gĩa kanitha ũthamaki-inĩ wa Ngai ndũgatonya wĩ mũhunjia ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ ũgatonya na wĩra ũrĩa ũrute na njĩre andũ atĩrĩrĩ nĩ kũina tũinaga rwĩmbo kukukuku no tũtirĩ na twĩrirwo atĩ nĩ rwĩmbo kukuku mbuguĩro ikaga
na nguria atiriri hihi kwahoteka gukorwo onao marehaga okiria makorire acha ni kuri moi ni kuri moi o maka no makamenya riu ha twahutia ni gwathuka twahutia no mekire kiria ndwe ni thiete ni ngoretwo na tungatiri ni njui na garia nao ngakorwo ndi cruise muno nao tiate ingi matioi ni moi no menye hau no resources ciao ciuma nio mariagira riu ungihutia ni mukuhitania wow nwanyita ungiuburia ma ni mukuhitania he muhunjio maugire ndagira mundu akujia kanitha gwake utakatifu ate he muhunjio ahunjirie utakatifu kanitha githira tondu andu othe makirwo matuika watakatifu na Ngai ri yahuta tathikiriria kiugo kia Ngai ri kia mutumbi thiini wa Danieli ri ungithoma thiini wa Danieli 12 Danieli ndenda guthome Danieli 12 muhari wa 3 Danieli 12 Daniel chapter 12 verse 3 Daniel 12:3 Danieli 12 muhari wa 3 Naya. Danieli, we are reading from the book of Daniel, chapter number 12, verse number 3. No riri, andu aria ogi makara o ta utheri wa matu-ini, andu aria marutaga andu aingi gwikaga maundu ma uthingu, nao magakenga o ta njata mindi na mindi. Taigue ati andu aria marutaga andu gwika atia gwika maundu ma uthingu. Cokera hau ringi. Atko B. Taya, no riri, andu aria ogi makara o ta utheri wa matu-ini, andu aria marutaga andu aingi gwikaga maundu ma uthingu, nao magakenga o ta njata mindi na mindi. Rwimbo tuinaga ri ati araika makara miraini ri na turumbeta na macoro ri tukaina tukauga atiriri ati amwe magakenga ta njata ndu magakenga ta njata ni aria macokagia andu njira-ini cia uthingu aria marutaga andu gwika maundu ma uthingu na kiria giturehete haha tutiukite haha ndirauma kuria ndirauma ngoka thiini wa channel ino nigetha ngie na arumiriri nigetha kanitha wako unenehe ona njoro gukire andu tondu ndiri na kanitha no gitumi kia njuke ha channel ino ri tondu ndirame atiriri ni gukinyirira andu aingi mabururi maingi taru ngoretwo ngihurwo thimu cia kuma US na thengiu muno ni undu wa aria makoretwo magituthikiriria kuma US madamu muturarire nake ira rucini ta mathaa 3 madamu wega muno ukenetio ni uhoro kuma Australia Netherlands Qatar Dubai Saudi Arabia Kenya kwanja andu angafuma magongona maria marutithitio macia tukai thikiriria marutithitio magongona maria okou andu angafuma magongona maria mabesa ciao iria iritwo mangai he mundu umwe ndigwa kana mutumia kana muthuri araumire aroka guku Kenya auga ndegucoka ngafu ati aigewe tona igwa gwe kundu kuragirwo nyota ri auga reke ngire ki nyota ya wira nigetha njigewe athi arutithirio sacrifice ya 100,000 aruta ri kugira nyota nginya iria ari nacio ige wira ri handu ha gucoka ngafu ri ahogoire ainto ni depression na ndanona nyota atiriri muthikiriria gutikoragwo nyota hau na mwanangu nyota ona wero hakuna nyota hakuna nyota na ndukanahenio nwanyita nyota no gwathika nyota ni gwathika we urare ugitharia na mutumia wa mundu coke uthii ukagire nyota urare na muthuri wa mundu mutumia wake arari akirira nyota ona riu hatire nyota gutiri nyota hakuna ilipotea ati ukaigua ati ni nyota Ibrahimu uragira ati njata Ibrahimu na Ibrahimu ri akuire rio wagira ati thikiriria wa thikiriria maundu maria andu a Ngai mahitukithirio kuheithagio giathi ati meza ya Bwana nginya mundu ti muhonoku ona ndoi ni nako no kwina meza ya Bwana na meza ya Bwana ino ndiriagwo firi ni kwendio yendagio no ino yendagio atia mbere ya ritwo no nginya mwambe murute
nigetha muingire no kerwo atiriri akiri gucokia ngatho ni meza ya mwake heo mugatagithi ti atiriri atiriri kai meza ya Bwana ri kairia go ovyo ovyo waiguire handu Jesu arire meza ya Bwana na andu othe arire na arutwo ake ithuĩ tũrarĩa nginya na arebi nginya maraya ahũri maraya mekũu mũndũ no toĩ nĩ nakũ maraingĩre kũu atĩ makareme tondũ marerwo atĩrĩrĩ magathomerwo atĩ nake atĩ mũrĩage ũũ nĩgetha mũgĩage na muoyo mũtũre muoyo. Jesu ndamanĩcirĩria itira rĩ ũguo atĩ ũreciria atĩ mũgate ũcio atĩ wega na nĩ tũmĩthiguiti tunangĩtwo na tũraibena tũgatukanio tiganagia thigiti ũgacoka ũkauma hau atĩ ũkuĩre nginya mũndũ wĩ thibitarĩ akanyua hone gĩathĩ no akwĩra nginya wĩragwo atĩ nĩ kũrĩa mesa ya Bwana atĩ we wĩ gwaku atĩ kĩrĩa kĩ hakuhĩ nawe no korwo nĩ kĩenyũ kĩa ngima na turungi ngai wamini ona we nĩ warĩa mesa ya Bwana ĩkĩrĩagĩrwo TV-inĩ aca ndwĩtĩkania ĩrĩagĩrwo TV-inĩ mesa ya Bwana TV-inĩ na nĩ mesa ya Bwana ũrarĩa na mũndũ ũcio ũrakwĩra ũguo auga nĩ mũndũ araire na mũkawene ta thikĩrĩria kĩrĩa gĩtũrĩte nĩ kwaga ũmenyo no ngai rĩ ngai atakĩũragia kĩrĩa kĩ ngai ndoragia kĩ maraya mũno hata aca akĩgirĩtie ona mũmarada ndakarute indo ciake ogo nĩ ũhũraga ũmaraya ndũkarute indo icio nyũmba ya ngai ngai nĩ agirĩtie o ukorwo nĩguo business ĩyo nĩyo business yaku no ti rĩngĩ gũthi nĩ rĩu gũkĩrĩ rĩngĩ nĩ wakorererwo atĩrĩrĩ ngai ũngĩkĩhũra ũmaraya ũkiuga nĩ ũĩ ngai ko taraigua atĩrĩrĩ andũ a ngai matiĩhagia na ũrĩa wĩhagia nĩ mwana wao Saitani ũrĩa wĩhagia nĩ mwana wa Saitani akorwo nĩ ũĩ nĩ wĩhagia nĩ ũtharagia wĩ mwana wa Saitani ingĩkorwo na boyfriend nĩ gũtharia atĩrĩrĩ no kĩũria gĩkĩ ndĩrorĩria on behalf of 1000 others nĩ harĩ ũrĩa ũngĩkorwo nake no koti kwĩhia ũrehia tarĩu no ũkorwo wĩ mũtumia wa ndigwa ndũrĩ na mũthuri nwanyita hĩndĩ mũthuri waku eherire rĩ hau nĩ mwĩkĩragwo mũhaka tondũ ũraigua until death do us apart ũguo gĩkuũ kĩngĩmwamũrania rĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũgĩa na mũndũ na ti mũthuri wene iyo nĩ gũkorwo na mũndũ waku ndũrorio kũhika atĩ thikĩrĩria ona ngai atakĩũĩ kĩhiko gĩkĩ atĩ gĩgĩtuĩka ũhiki ũtuĩkaga kanitha-inĩ tũkarĩa keki tũkarugaruga icio nĩ cerehe cia andũ ngai oe kĩhiko nĩ hĩndĩ ĩrĩa twehĩtanĩra nawe ta rĩu Kate ingĩũka ngwĩre nĩ ngwendete ngwĩre nĩ ngwendete na nĩ ngũkũhikia na ndũrĩ mũthuri na niĩ ndirĩ mũtumia kĩu nĩkĩo kĩhiko kĩa ngai ngoro citũ nĩcio ciambaga kũhikania mbere ya mĩĩrĩ ĩtahikanĩtie nwanyita nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũngĩgĩa na mũndũ na hau atĩ na kĩũria no wagĩtua gwetha ndũgethe mũthuri wene etha nĩ itha mũndũ ũkuithĩtie kana mũndũ single na ndũgethe mũndũ ũtete mũtumia atĩ maratigania na mũtumia atĩ niĩ tũratigania na mũtumia wakwa na arathiĩ niĩ ndĩrenda kũhikania rĩngĩ ndũgethe ũcio etha mũndũ toto single ũcio no mũngĩkorwo nake no gũkorwo na angĩ rĩngĩ matihikanĩtie nĩ matiganire no rĩu kĩrĩa kĩngĩtũma nĩ irreversible mũhikanie rĩ nĩ korwo nĩ ahikire nake nĩ ahikire kana nĩ ahikanirie hau rĩu rĩ ndũĩ ndecoka no anyita hau rĩu no wĩke atĩa no ũgĩ no rĩrĩ kĩrĩa kĩratũhĩngĩca rĩ wĩ single ũgacoka ũgathiĩ kwĩnyitĩra mũthuri wene na kwĩna andũ aingĩ single nĩ woteigĩte in a position yomenyekane nĩ ũrabatara no anyita na gũtirĩ mũndũ ta rĩu rĩ ũthamaki ũrĩa tũraingĩra ũthamaki wa thayũ rĩ gũtirĩ mũtumia wagĩrĩirwo gũkorwo atarĩ mũthuri kana mũthuri ũtarĩ mũtumia ithuothe atĩ we nĩ ũrakena niĩ ndirakena tũkorwo tũigananĩtio ithuothe kĩrĩkanĩro gĩkorwo kĩigananĩte no anyita rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ũreka mehia ndũrĩ ngwatanĩro na ngai Isaia ona gũthoma mwĩroreri no wandĩke athome at his or her own time ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaia 59 ĩrauga atĩ guoko kwa Jehova ti kuonju na matũ make matirĩ njika maitho make matirĩ njereri atĩ no aremwo nĩ gũtũigua kana gũtũhonokia no mawaganu maitũ nĩmo matwamũranagia magatũtigithũkania nake kĩrĩa kĩamũranagia mũndũ na ngai no mehia
na Ngai uria waugire ndukanatharie ndangicoka guka oke uge mukono utharia uria waugire ndukanahenanie ndagiwa kuuga mukono ndauga maita meri asa ndari anja ici na nikio igua Ngai ndathanaga na indo cigana igiri athanaga na watho auheanire auheanire rita ria mbere au communicate na kanua it was not written wari ni ko communicate na Adamu na kanua atiriri Adamu thiuruka mugundo uria matunda mothe mare me mugundo uyu tigariria no muti uyu itunda riria muti wa gatagati ndukanarie he communicated the law na Adamu manyita Adamu akiuna auna Ngai no wendaga watho thie na mbere gukorwo niguo uratongori kana urathamaka tondu watho niguo thamakaga na watho niguo thamaki nigukinyia hau nigumenya uria tuthira-ini yo nigetha tuingire hau watho na bururi president akihita na watho ni watho auga ni gumenyerera na niwe custodian wa watho watho rugamagirwo ni katiba na ruhiu nigetha president etwo C in C atetwo ki C in C commander in chief mwanyita kiu nikio gitumagetwo uguo niwe riu hindi anengerwo ruhiu na watho uria wa Kenya akakorwo aheteru no na thaa ici turaria kungiuka undu ruhiu ruu na katiba iyo watho ucio wa Kenya ukioreho moko-ini maku thaa ici kuma thaa ici ndungitwo kiti ungitwo president of the Republic of Kenya tondu watho ikaraga gwakwa na jesi ciothe tiga uguo kumagia ndagika-ini ino kuria guothe kwa mamu wanyu kwa wanyu kwiko gwithigari ndagika iyo tondu riu we ni urathamaka you get me ateno reka thia no urathamaka Ngai no watho uyu ri kana constitution ino ri tondu no ifuku tariri nyona ni ifuku na ruhiu guo ri symbolic tari mundu angithia ruiye ri ni tuge ni aruiya athina ruo gwake riu ngiruiya ri iyo ni haro turari horo wa kuneo na kudikiria riu hau no hokagera no kuruiya ithe ti haro ndungiruiya ona we urenda riu we riu hindi yo wagiro no kuro ukiuragwo tathikiriria ngwire watho wa mbere ri wahirwo Adamu akirega kuhingia nwanyita ndokire thi ndigana kumenya first time ria keri ngiuka kuri andu aria mari akwa Israeli makinengerwo watho matigana gwika atia agiuka we mwenyewe watho Jesu niwe watho agiuka we mwenyewe riu akiji present nwanyita tathikiriria Jesu arauga atiriri ati toria Ngai endire kirindi gia guku thi akiruta murio andu hararia ni akuite akuite na kariu tondu uria Jesu endire kirindi akiruta murio Jesu akiruta atiriri topic ni turi miari tondu ni ndikiru muno kurutwo kwa Jesu ti kuragwo kurutwo kwa Jesu kuria arutirwo ni ithe ti kuragwo riu andu moyaga ni kuragwo nwanyita ni harikiru muno nwanyita urenda mundu umiriirie kurutwo horo ucio kurutwo kwa Jesu kuria arutirwo akinengerwo nigetha uria wothe ukamwihoka ndakanore ni watho urio ugathikira watho ucio ndakora nwanyita tondu Jesu no Jesu ni oragirwo Jesu ni oragirwo agiuka ekirwo ndu ucio practically wekirwo practically no kurutwo kwa Jesu kuneanwo ri he mundu ri aneanirwe watho riu hau ndu matugugagira Jesu niwe watho himself niwe watho wale Israeli mari moko wathikira ri wiriten ri wokire wi physical mwanyita Israeli manengerirwo wi ine Adamu anairwo wi spoken words akirega gwathikira Israeli makineo wi written makirega gwathikira Jesu agiuka wi physical riu arehirwo wi physical no ngithoma thiini wa Injili ya Johana 1 awaritie maita matatu ndokire thi ndigana kumenya ngiuka kuri andu akwa matigana kunjitikira maita maigana maita matatu riu agiuka we physical arora kana andu nimegwika atia mekumwathikira no na mokite matigana kumwathikira riu ni agoka ringi ndagoka ringi Jesu no goka riu Jesu ndagoka ringi Jesu agoka hindi ya judgment
na ndagoke physical agoke word. Get me well. Agoka a word. Ekiugo na Jesu guthamaka gwake nituthire topic ingi. Jesu guthamaka gwake ndagathamaka a physical in a physical body. Ni erire arutwo gutire ndingi mukanyona ano. Jesu ndakonekana ringi. Jesu acokire to his original form. His original form word. It's word. Na nikio tugathamaka na Jesu. Guthamaka na Jesu ni kuga atiriri agakorwo thiini witu. Uguo guthamaka ni kuga atiriri umuthi uyu president ri ndathamakaga president ritwa riake ndikwenda kuri gweta athamakaga president. Riu kire githamakaga ri ti ritwa riu ni president. Na nikio ndakwira atiriri ritwa riu indo icio enacio cingirutwo moko-ini make ri ndangitwo president. Ucio wa ukuneona ko ni kahiri ni kwa kagitwo president. Nwanyita niguo tondu tari former president ri tumwita former kire githamakaga ri ni kiugo kiu na ke Jesu agathamaka kiugo riu thiini waku. Nwanyita tugaturania nake tene na tene. Guturania nake ri ti kuga ru turatwaranaga gacera ha tugacemania nake guku hai Derek ati Jesu wathi mwena uriku. Aca Jesu tugakorwo tugithamaka nake niwe wi thiini witu. Uguo niwe we in command in original form yake word. Wow. Kuicha ni wanyita? Ni ndanyita. Na ndakwira no wombire thi. Ni Ngai. Ti Ngai wombire thi. Ni Jesu ni kiugo. Kiugo. Tondu ni ku augaga atiriri ni kugie thi. Ni gukagie. Kiugo kiugo kigathi gigathondeka thi. Ni kugie miti kiugo kiugo kauma gigathondeka miti. Uguo kiugo nikio kiombire na nikio raigua atiriri gutire kindu kiagiire kiugo uyu atari ho. Nwanyita kiugo uyu ri ugithoma Injili ya Johana ri 1:14 ri agituika mundu. Nwanyita atuika mundu ri agikarania na ithui ni kiugo no ru kihumbirwo body. Ni kiugo no kihumbitwo body nigetha aikaranie riu na ithui. Nwanyita oguo ngwenda kuga atiriri kiria gitigithukanagia mundu na Ngai nime na tutetiga mehia gutiri kundu turathi. Njire mwiroreri na muthikiriria tutetiga mehia maria twikaga tutiri kundu turathi. We are doing nothing. Ahunjia tutehunjia andu matige mehia kanitha tutige riu titinde ria kuhunjiria andu ati horo wa gutonga. Ritinde ria kuhunjiria andu ati tuone ati kanitha ni muihuru. Ngai ndaravario kuiyura gwa kanitha aravario andu aria mareka ciiko cio thingu kuu thiini ni wararora. Na Ngai ndoi kana ni kuri kanitha uyu ka ndoi uri ungi ndoi uri ungi Ngai ndoi uguo. Ithu twikirire makanitha Jesu arauga atiriri matue kindu giki kimwe toria na ithu twi kindu kimwe. Uguo muroto wa Jesu ri ndwari mwamo wa kanitha wari kanitha uyu wake. No Jesu ndari kanitha na nikio aroka nigetha ari found kanitha ringi kana ake ature kanitha ringi niguo kanitha uyu ugukorwo wi wa marigiririo ri ugie na hinya nginya gukira wa mbere. Wanyita kanitha mutheru kanitha utari na ki kanitha utari na maugu utari na imeni. Tondu kanitha wa thaici ri wina imeni alikero ni irafu ikihingwo kanitha rahingo ciothe atiriri muthenya uria mutongori wa bururi augire gutigakorwo kirafu kihingure no gugire gutigakorwo kanitha muhingure. Uguo ni ta kuga atiri Ngai ni ndakuonania atiriri kanitha na kirafu ni ta kindu kimwe. In fact kanitha kihingitwo mbere na thikiriria kanitha wahingitwo mbere. Kanitha wahingirwo mbere. Tofauti ya kanitha na kirafu no ukorwo ati kanitha gutigitwo cuba cia njohi ireti cia njohi gutina kaunta ya njohi. No maundu maria mekagwo irafu-ini mekagwo nginya kanitha-ini. Ngui iria ciikiragwo ni andu aria marathi irafu-ini na guthie kuna kunako ikagirwo kanitha-ini. Maundu maria mekagwo ni andu acio matari ahonoku ri no mo mekagwo kanitha-ini. Njira tofauti ya kanitha na njaniki gutiri na nikio rona kanitha ona nja ni kwegega tondu na gutikiri kindu andu matiraheni. Nwi mundu wina guku ucio eritwe uria urehia thina mbere kuiya piu. Na nikio rona riri kit kanitha ofatikitwo ni nginya ikundi ici cia thuri
riu andu mararutwo kanitha riu maroretio by the way maroretio gwa thuri mathi gwa thuri ri ko tie kindu kingi ni mburi thakame yo ino turerwo ndendaga ngomi na kiugo kirauga atiriri ciukirite thiini wa Jeremia ati no turongorie andu aria makuite ni tondu wa andu aria me muoyo aca no turongorie andu aria makuite ni undu wa andu aria me muoyo na angikorwo andu aya makomete ri ni maremirwo ni kwigiriria mumero-ini wa gikuo matikamerukio ni gikuo ri wewe muoyo niwe mekugiriria ona mangihota atia nao ni ati ni maroho ma andu acio ma ngomi ni maroho ma ngomi ni mo turathi guthinjira tuitire thakame ngomi irie twicirie wega ngurie kiuria angikorwo cucu wanyu ri ndahotire kwigiriria ndagakue ri kitiwe niwe ndangihota ena uhoti uriku hindi roho wake wari o thiini wake ri tigwa angiakiririe ndagakue ati riu urathi kuriha mathire ma ngomi cucu wanyu kai wari na thire wake na ringi akuire utari muciari tariu ni ndimui witu riu ni ngirwo ndihe thire wao ndakiguire mutumia ungi ati arerwa karihe thire wa cucu wao ngomi ya cucu wao na nikio rona atiriri thikiriria na ni ngwenda haha tume irima riri ithuothe tondu ndirĩ naguo ngiuga ũguo na niĩ ndingĩtigĩra kũragwo kana gũtũra ngĩaria ũhoro wa ma nona athuri Agĩkũyũ na to Gĩkũyũ nginya makabira maya mangĩ meirima rĩ harĩa naguo kanitha rĩ wĩ irima rĩ harĩa rĩu arĩa meirima rĩrĩa rĩ marera inyuĩ kanitha ũkai moka irima rĩrĩ rĩao ũkai inyuĩ mũtiũĩ mũirima na kanitha ũkamwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ tigai inyuĩ nĩ inyuĩ mũirima no othe meirima koguo gũtirĩ ũretana rĩ othe meirima either way ũyũ auma thiĩ na gũkũ arĩ thirima no athiĩ na gũkũ arĩ thio irima thikĩrĩria wauma kwa kanitha ũthi gwa thuri kwa mathingira wathi irima wauma irima wauma gwa thuri ũthiĩ kanitha wathio irima wathio gũtonya irima-inĩ na nĩkĩo rĩrĩ na nĩkĩo Ngai arahũrĩte andũ marie ũhoro wa ma marute andũ arĩa meirima nĩnjũĩ nĩmekũrũa na ũhoro ũyũ irima rĩrĩa nĩrĩkũrũa naguo na irima rĩrĩ rĩrũe naguo na nĩmongĩrora rĩ nĩ andũ igana marutithĩtio mbũri na hatirĩ kĩndũ gĩcenjetie mũtũrĩre-inĩ no marakua no tũramathika ona marute ona mathĩnjĩire ngomi ona maitĩire ngomi njohi na thakame no marakua kwanza magakua nĩ cancer magakua nĩ mĩthiori magakua nĩ kĩĩ na no marahe ngomi gĩa kũrĩa no marahe ngomi gĩa kũnyua one hau death bed-inĩ ngomi tiguaga ti kwĩnagia atĩ ngomi nĩ ciguaga ucio nĩ mĩri atĩ ngomi nĩ iraigua atĩ roho wa Saũlũ nĩ wokĩrire anga wa Samueli nĩ wokĩrire rĩu makanyitĩrĩra hau nĩho rĩu manyitagĩrĩra nĩ ũndũ wa roho wa Samueli wokĩrire anga nĩ Saũlũ anga no tiguo hahana ndũngĩrongoria ũhoro wa mũndũ ĩmwe kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkuĩte korwo nĩ marongoragio tũngĩ marongoragio marĩ o mocarĩ tũrathiĩ kũmarongoria me mocarĩ rĩkĩ tũkamarongoria hĩndĩ ĩrĩa makuire manina mĩaka 20 mathikĩtwo na ti 20 ona 50 atĩ ũrathiĩ kũrongoria atĩ ngomi ĩno yakuire ũtarĩ mũgũnda wĩna mũgũnda rĩu nayo nginya ndĩagũtigĩire mũgũnda ona ndĩarĩ nĩ ũrathiĩ kũrongoria ndĩarĩ mũgũnda ngĩmenya ũhoro wa mĩgũnda atĩa niĩ nĩ ngwenda kuga Ngai witũ nĩ mũtheru na ndetukanagia mĩtugo nginya ya kwĩragwo atĩ ũgĩre tĩri wakwa nyuũke ũhoerwo kũrĩ anabii merutaga wĩra ũcio Ngai atakĩrĩ tĩri atĩrĩrĩ Ngai kũrĩa rĩrĩ ena ũhoti okorwo nĩ arenda wa gũtheria tĩri wakwa nyuthere na wagĩre na tĩri ndũrathera nĩ ũndũ wa kũrutĩra igongona tĩri ũrathera nĩ gwathĩka atĩ reke tuthome rĩrĩ tuteng'erete tuthome thĩinĩ wa rĩrĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma Alawii tathoma maũndũ ma Alawii mwana witũ igue maũndũ ma Alawii 26 thoma maũndũ ma Alawii 26 ana tutigũthoma tuthome mũhari wa ithatũ tu tuthome mũhari wa ithatũ
na tuthome muhari wa 3:4-5 tathoma aya Arawi 26 ni wetagwo Leviticus Leviticus yeah 26 verse number 3 niguo ibuku ria Alawi na 26 oigwe Jehova akiaria muhari wa 3 mwarumirira mawatho na mwathikire mathani makwa ngamuragiria mbura ihinda riria riagiriire ria kinya rugomera hau nyitirira ati mungirumirira irira cia watho wakwa na mumenyagirire mathani makwa na mwikage o ta uria matariĩ irauga mori yothe ngamuragiria mbura imera ciao cia kinya uguo ri niki gitumaga mbura yure ni kurumirira mathani na kumathikira Ngai araheana njira yake ino ti ya mundu ino ti ya ngomi yani pattern ya mbura kura ni kurumirira kirira kia watho na mathani na tumekage niguo na mumekage ngamuriria mbura imera ciao cia kinya tathi na mbere no mbura yuraga imera itakinyite tathi na mbere tanyitira kani guthoma yaku aya thoma tu twi muhari wa 4 aya ningamuragiria mbura imera ciayo cia kinya nayo thi niri ciaraga irio ciayo na ciongererekage onayo miti ya migunda yanyu iciarage maciaro mayo nacio irio cianyu ni muri huhagira kihuhiro-ini igakinyirira o hindi ya magetha mathavivu namo magetha mathavivu magakinyirira o hindi ya mahanda nacio irio cianyu muciriage o nginya mukahuna na muture bururi wanyu mutari no gwa ni undu wa gwika atia kurumirira mawatho na Ngai na kumathikira mungirumirira irira cia watho wakwa na mumenyagirire mathani makwa uguo niguo Ngai arenda mbura itu tucokerio imera tondu tutikona mbura yakime Ngai kirira batara ri ni gwathikirwo Ngai ndarabatara tugokerie ngomi ni matondu tari uri mbura Januari wa mionete tathikiriria na ni andu magiu ni gukorwo makirima nigetha igunyo cikue nigetha tukeru mweri wa 2 tuhande kabura ka mweri wa 2 kahandirwo tubebe netatu wena riu twanjiririe mbura yauraga imera ciao cia kinya no tondu wa guthi twihitie ri tukehererio mbura riku turero tucoke tuthi kwi ngomi guku turero tukaruta magongona turero tuthi megumo-ini turero bate mwathikire irira cia Jehova na giko muikuyu ugaga ni Muisiraeli ri ithe ti Muisiraeli kuma kuri ruciaro rwa Sulaimani guka kwi Menereki niho mugikuyu umite muikuyu umite kuma kuri Muisiraeli mugikuyu ni Muisiraeli kuma kuri Sulaimani muru wa Daudi guka kuri Menereki kawitu wa mugikuyu ni Daudi ithuĩ tukiria mbari ya Daudi ithuĩ tũrĩ a Daudi tugoka Daudi agaciara Sulaimani akagia kihii gitagwo Menereki akakigia na mwiritu wetagwo Makenda kana Queen Sheba niwe wathamakaga mabũrũri ma Ethiopia kũu nĩkuo ithuĩ tumĩte originated kuma Ethiopia tugoka gũkũ rĩu Kenya nĩwanyita ni ithuĩ twĩ Agĩkũyũ Mũgĩkũyũ nĩ Mũisiraeli wow nĩwanyita riu ri angikorwo uyu ni Muisiraeli uraririo ri ekage o ri nigetha irathimo ici na wego wa Ngai umume thutha ri na riu ni atigana nacio ati ni atigana nacio athiko kwa ngomi we thikiriria andu a Ngai ri ni undu wa gukorwo kanitha ni waremwo ri macokete ruku kwa ngomi mwanyita kwa ngomi nao makaremwo mundu agathi kanitha-ini tarwa kanitha uria wirigitwo tarwa kanitha kitu uria wirigitwo na kanitha uria ira wi muona nduri muoyo the church is dead and we don't have church and I will say this we don't have church twina kanitha structure twina kanitha ritwa no performance kana uria kanitha wagirwo ni gukorwo ugika ri ndureka guo tondu kanitha hatiri kanitha ni muremerere na nikio rona witike ni muremerere ri nikio rona kanitha ugiaka thibitari ku kanitha-ini na kanitha niguo wagirire gukorwo wi ribaro ya thibitari kanitha wagirire gukorwo wi ribaro ya thibitari mundu aremwo thibitari
akarehwo kanitha tondu mutumia uria wauraga thakame ri athiite mathibitari mothe na kanina indo ciake ciothe akaremwo no kahe Jesu thakame giturira andu ariku uguo ri niki turabatario nikio kanitha ri ni kwamba kwimenya tutiri ho turi kiri ibuku ri ndigo thoma ringi tungitua guthoma haha no tuthi nginya hwaini thinacara turi o haha tondu mandiko mameho tuguthoma thiini wa kuguririo tuone kanitha hari uri kuguririo 3 twanjie muhari wa 14 ni ugututhomera thomere tu kuguririo 3 Revelation 3 Revelation 3 wajie 14 nake muraika wa kanitha uria uri Laodikia mwandikire atiri uguo niguo oiga we ameni owe muira uria mwihokeku na uria wama uria mwambiriria wa ubi wa Ngai atiri nijo ciiko ciaku ngamenya ati nduri heho na nduri mwaki ikanithorero kava ugie heho kana ugie mwaki no tondu ukiri muraru ukaga kuhiuha no kaga kuhorari gugutua thi uthire kanua gakwa ucio ni kanithorero tondu ugaga atiri nie ndi gitonga riu thikiriria hau tukinye kahora ati kanitha ugaga niki ndi gitonga kanitha uga ndi gitonga ukiona ukirora urauga atia nie ndi gitonga ngagia na indo ndi na indo na ndire kindu njagite na ndioi ati we niwe na ndui na ndioi ati we niwe muthiniki na we mocu na we mukia na we mutumumu na we njaga tondu ucio ngugutara atiri ati ugure thahabu kuri nie uria mutherie kanitha ucokerere mutumbi uria mutherie na mwaki niguo utonge na ugure nguo iria njeru niguo wihumbe thoni ciaku cia guikara njaga itige kuonekana ona ugure muthaiga wa maitho wihake maitho niguo wonage ona uria ona rugamira hau niguo maundu maria kanitha uracukirwo guo kanitha ukira ri ni mutongu urira wi sawa tondu nitugiakite kanitha nene cathedral nitwakite makorofa twina cukuru kuu thiini twina thibitari kanitha wi sawa no to the real sense Ngai akiurora kanitha ucio ri arona wi njaga arona ni mumocu arona ni muthiniku nduri anything hau niho kanitha uri tha ici riu urerwo atiriri kanitha riu korwo no umenye ri uka kuri ni ugure thahabu uria mutherie wega ucoke ugure nguo iria njega wihumbire njega yo yaku winayo tondu kanitha wi njaga no menye kanitha wi njaga biu nikio urona kanitha ugitunywa andu ni athuri acio mburi kanitha ugatunywa athuri acio ugatunywa acirika ukona muna ruta family yake kuu hata kindu kanitha uronania nduri na positive outcome to kanitha ukira ri ureira wi sawa no nduri sawa urero batiriri ati wigurire muthaiga uria mwega wa maitho nigetha uhote gucoka kuona thaici turaria andu metereire Jesu acoke no ngiuria andu aria metereire Jesu acoke ri Ngai ungimaka wira-ini ugwe ni itharia ni aici ni auri biashara cia magendo na nio metereire Jesu acoke aguranirio ati twetereire kuguranio kwa Jesu tukathamake hamwe nake tene na tene o andu magikaga niki ngwire ni gukagia kiriro muhunjia akirorera wira uria arutite Jesu akimwira thie ndikui ona ndie ndakuona ati merage Jesu atiriri ithe tutiarutaga wira na ritwa riaku tukaigata daimono tukahonia mirimu na tukaruta mawira manene muno na ritwa riaku Jesu akamera atia indo ndiamui ona ndimui thie ikurura mwatungatage na ngwenda gukwira andu aria makerwo uguo ri ti andu aria matahonokete ti andu aria mahuraga umaraya ni andu aria me kanitha urakeigua makauga ndaingataga daimono na ritwa riaku uguo mari handu mari kanitha-ini mari na handu mari na kamwake ga kuruta daimono na nio marerwo thie ndimui no na hindi dio ndiamui riu ri tugithio turikiriirie ri kwenda kuga atiriri turutagwo
rugio-ini tugaikio thaburia-ini maguta-ini turutagwo rugio-ini tugaikio no yo kaba rugio urahia na guku mwena umwe thaburia gutobokio ri ni gutheruka na miena yo ni miena yothe riu ndirenda kuga hu mundu uri urathikiriria ni aigue na anyite na arumie ndiroka ndimwire uguo he kindu ndirabatara ndiramucokia andu njira-ini cio thingu meke kuringana na uria Ngai endete atiriri tiga kurutithio mburi ciaku tiga kurutithio ki mburi ciaku tiga kurutithio indo ciaku ruta ni undu wa kwenda na gwathika ugicokeria Ngai ngatho urute wathikite ngwire igongona ria mundu mwaganu maitho-ini ma Jehova ni kindu ki magigi thiini wa thimo 15 muhari wa 8 akorwo ni uwi ni uthiaga kutaithi ni uthiaga kuruta kindu giothe nyumba-ini ya Ngai in the name ati ni Ngai urarutira na ni uwi ni wihagia wi mwaganu ti uco guthi kuruta ona handu ha kuruta ri kabothi direct ugurire muhunjia kindu gia kuria umuhe oguo tu na gathutie muhunjia gathutie genda kugurira akurathime tutamuhunjia icio ri unatiri na thina no ndukarute in the name with a name wina aim yate ndaruta Ngai andathime na ngwire Ngai ndarathimaga mundu ni undu wa kuruta unyita Ngai ndarathimaga mundu ni undu wa kuru niwe wiendagira kiria Ngai ekaga ri hindi ya waruta ri wathikite ri ti kurathimo urathimagwo kirathimo kiumanaga na gwathika hindi ya wathika waruta ri ni murango hinguragwo kuruta kuhinguraga ki mirango na he tofauti ya kuhingura murango na kirathimo ni hindi ya mwathika murango ri ni maraki ithatu irauga ni ngahingura mirango na ndirisha cia igu na no ihingurirwo mirango no nduri murathime unyite wega uhingurirwo murango no nduri murathime ugure ngari na Ngai arauga kirathimo giake ri gitiumagwo thutha nikiha ugure ngari to murango ni wahingũrirwo ngari iyo ithie kurage ni kirathimo kia Ngai gutiri ngari ithia wika accident yumanite na kirathimo kia Ngai wow gutiri ngari ithia wika accident ikoragwo yumanite na kirathimo kia Ngai ucio ni murango wahingũrĩirwo uguo menye he tofauti ya kuhingũrĩrwo murango na kurathimwo ungirathimwo kirathimo kia Ngai ri gitirabatara indo cia gugitirira ni uguo ni kia Ngai tondu warathimwo ni undu wa gwathika ni undu wa gwathika riu ri kiria Ngai arenda ri nitumwathikire iyo niyo point itu ni gwathika turoka tugereire iguru tondu tungirutana maundu maria twagirwo kurutana twithi andu mahota kwa kumanyita uguo tugereire iguru nigetha andu mamberiri twambe tuthambie ria ino iguru iria iragiria ya kugiria uhoro ucio uhote gu penetrate wega nigetha riu hindi turitwo kurutana urutani ni ona Jesu ni amerire Jesu amerire atiri aikonde amurutwo maundu maya ma guku thi na ni maramurituhira ri ingimuruta maiguru uguo ni kumanisha Jesu atiri undu oro wa iguru arutanite na niko igua akirutana uhoro wa thamaki auga atiriri uthamaki wa iguru ri uhananitio ndaugaga uhana u auga ni kuhananio tondu athia direct tondu angiamerire direct matingihotire gwika atia kunyita maundu macio uguo ri ngwenda kuga atiriri twi njira-ini ya gucokia andu watho-ini andu macokerere watho niguo Ngai arabatara na ndu matige kuona watho ta wi muritu na hunjia matige kuhunjiria andu ati watho ni wathirire watho ndungithira tondu Jesu ni arehita nginya riria thina iguru cigathira gutire kairia kai kana gakuruo gati gagathenga watho-ini wothe no nginya geka atia ukahinga turacokia andu watho-ini njira-ini mathikire Ngai tondu gwathika nikuo gukuite kirathimo niguo nuona package iyo ya watho uguo yohetwo thiini yohe kirathimo wow watho niguo uyu no thiini wa uhingura ri niho kirathimo kiri no riu tondu ni mathomaga haha makona ni watho ri ndukanatharie ndukanaie na muna enda guthi gutharia muna enda guthi kuiya to bicara ciake ni cia kuiya ni cia maheni nwanyita ukauga ri ndikwenda watho
no watho ũcio nĩguo handũ kĩrathimo gĩaku kĩhaha thĩinĩ. Na korwo nĩ ndũngĩthi kũiya tondũ indo ciaku irio haha. Ikĩrĩ haha. Jesu amera thiĩ mũmathe ũthamaki mbere rĩ, ndĩmũkĩrĩrĩrie rĩ. Ũthamaki ũkarĩ kĩ? Nĩguo. Ũthamaki akĩrĩ watho. Wow. He. Mũthega ningĩ nĩguo kana mũrurumo ũngĩ. Na harĩ ũndũ ndathoma ndona atĩrĩrĩ. Maũndũ maya matikoragwo me maritũ. Ngai ti mũritũ ũrĩa twanengereirio. Tondũ twanengereirio Ngai mũritũ. Kĩmũndũ kĩngĩkũraga o hĩndĩ ĩyo. Gĩkũmenete. Ũtinde ũkĩrĩra nĩgetha akũhe kĩndũ gĩaku. Aca. Atĩ nĩ Ngai ũrathaitha akũhe. You are entitled. Nĩ right yaku wathĩka. To obtain the blessing. To acquire the blessing. Oh my when God. You obey. That is powerful. Na thengiũ mũno Mr. Njoroge nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtũruta na njĩra nditũ ũguo. Na nĩ tũĩ twagwĩta hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũgũka. Ndũkage gũka. Nĩgetha tũthiĩ na mbere na tũkĩmenyaga. Na no gwathĩka tu twathĩka ma gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tondũ irathimo citũ ciothe ciĩ thĩinĩ wa watho. Thengiũ mũno nĩ twakena nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtũruta. Ngai thiĩ na mbere na gũkuongerera nĩgetha ũkage ũgatũruta kĩrĩra gĩkĩ kĩa Ngai. Ngwenda tũkĩrĩkĩrĩria video ĩno uheane namba ciaku cia thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda hihi kũigua kĩrĩra gĩkĩ gĩtingĩthira haha na ithaa rĩmwe kana mathaa merĩ. No mũndũ hihi no mwaranĩrie nake. Mũndũ no athondeke ngurubu ĩ handũ agwĩte ũkotwarĩrie kĩrĩra kĩu ona mũngĩkĩaranĩria hau mũkĩrũmaga kanyamũ githĩ gĩtigũkĩingĩra wega. Nĩ kĩega. Koguo nĩ ngwenda hihi uheane namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria no nĩ ngũhe namba ya thimũ na ngĩrĩkia njĩre andũ atĩrĩrĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmaruta mamenye ta ũhoro wa gũthiĩ kũhoya kĩrathimo. Twagĩrĩirwo gũthiĩ kũhoya kĩrathimo kwĩ mũciari waku. Nĩkĩ? Twagĩrĩire atĩ wacokanie gĩkundi kĩa andũ. Ndĩna maũndũ merĩ ngwenda andũ manyite ngĩrĩkĩrĩria. Kĩndũ kĩa mbere kĩrathimo mũciari athiaga kũhoywo nĩguo kũrathimaga. You are entitled for the blessing of your parents. Angĩkorwo nĩ mũtwaranĩte in a good terms. No ũtũre ũhĩtĩirie mũciari waku coka wĩte ngurubu atĩ nĩ hĩndĩ ndĩrathiĩ kũhoya kĩrathimo no ũtũire mũhĩtĩirie. Kĩu kĩrathimo gũtirĩ. Ũgũthiĩ na nĩkĩo ũrona marathi makĩinũka okorwo nĩ mekire accident. Magacoka nĩ kaũndũ memenyerere mabangĩte ũgeta andũ magatwara kũhoya kĩrathimo kwa aciari aku. Watwarwo kũhoya kĩrathimo we nĩwe wagĩrĩirwo kũhoya kĩrathimo ti andũ atĩ ngurubu WhatsApp group ũkahũthĩra 600,000 ũgatwara ũkaruga iruga rĩa 50 ũgatwara 200 ũgatigia 350 ũgekĩra mũhuko mũkagera njohi-inĩ kĩmagũragĩra menjibitari ya muma nao igana ũkaigua atĩ maraumire gũkũ mathirĩ. Kĩndũ gĩa kerĩ ngwenda mamenye andũ arĩa mathia ũgĩthi kũracia atĩ ũgĩthi kũracia twagĩrĩirwo gũcangithia rũracio. Ndĩrathiĩ ũthoni wakwa moka kũndwara ũthoni ũgathondeka kamati ya gũtwara ũthoni waku. Atĩrĩrĩ ũyũ mũthuri wathiĩ kũgũra nĩ community wife wathiĩ kũgũrĩrwo mũtumia nĩ arũme angĩ ti mangĩkamũbatara ndũkama. Atĩrĩrĩ atakĩrĩ wamũgũra wĩ ika ona no gũkorwo nĩ ndaruta mbia nyingĩ gũgũkĩra na nĩ ũragũrana nĩ witũ ithuothe. Atĩrĩrĩ twĩte tũke tũkanyange nyama na mũcere ciaku thigirira wĩthi ũgũrane nĩwe ũrĩa mwĩkenagia na mũtumia waku ona watwara ciringi 50 twara ithuĩ tũke tũwitness tũrĩe tũgũtware tondũ ya mũndũ mwĩthiagĩrwo gũtuka. Ũguo maũndũ macio nĩ tũrĩthi na mbere tũkĩmaragia mũndũ ũngĩenda mataro ta ma mũthemba ta ũcio mũndũ enda gũthiĩ kũhoya kĩrathimo kwĩ mũciari gĩtithia kũhoithanio thiĩ iko kũhoya kĩrathimo. We nĩ ũĩ kũrĩa wahĩtĩirie mũciari ya gũthiĩ kwĩrĩrithagia hau hĩndĩ ĩyo tũrĩte ũnyararithĩtie mamu wanyu no tondũ nĩ ũmĩrie Nairobi rĩ ũrona tũthendi rĩ rĩu nĩ hĩndĩ wĩna kaurugarĩ ngurubu cia kĩama na ngurubu rĩu rĩ no tũgũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria kĩ ũhoro wĩ cama na nĩ mũingĩ na nĩ mwega ona tũtirĩ tũraria rĩrĩ tũtirĩ tũrauma thĩ tũrĩ o harĩa base-inĩ twauga nĩ kwamba gũkũrũra ngothi ĩno ya igũrũ yambe ĩkũrũrwo yeherio nĩgetha rĩu tũingĩre. Bas ona twakĩrĩ tũrakinya kũhihinya mũigua ũcomoke na mahira ũrĩa mwĩrĩ
urio mwiri no haria riri ukienda kuruta indo amba kweheria kwenga nigetha riu wone gacira uhihinye tondu ngihinya bado kare utengete ri mahira mationaga njira riu ni kwenga turenga tuhinye riu namba yakwa ya thimu na aria matanjui njitagwo Njoroge kana ithe wa Mbugua kana Njoroge wa Mbugua na angĩ nĩmanjĩtaga Dave na niĩ ndĩ mũheani wa ũhoro ũrĩa wa ma na ndihithagĩrĩra na tini tigũthomera thomeire nĩ Ngai ũwĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa nĩgetha tũmenyithie andũ a Ngai ũhoro wa ma naguo ũhoro ũcio wa ma ũmarute ũkombo-inĩ tũranĩrĩra na tũtiratumia na tũtigũtumia tondũ ũguo nĩguo Ngai atwathĩte ũngĩenda kũnginyĩra namba yakwa ya thimũ nĩ 0741 565 881 namba yakwa ya thimũ nĩ 0741 565 881 na ngũnyitia ũgeni usubscribe channel-inĩ ĩno ya Kate Njijo Official na zaidi to subscribe share this link to many share andũ aingĩ maigue ũhoro ũyũ tumira andũ anyu arĩa me mũrimo na arĩa me gũkũ Kenya na arĩa me kũ matumire arata aku nigetha ũkiuma irima mume mũrĩ hamwe thengiũ mũno na mũtumbi aromũrathima mwetĩkĩra gwathĩka wow thank you muno Mr. Njoroge ni undu wa gwitikira guka na gutwarithia na njira ndito uguo no tuguthi tugicenjagia tondu riri mwana no gagiciaragwo na akamenya gugithie muthenya uyu aca no kahora kahora no tuguthi tukimenyaga mwiroreri wa Kate Njijo Official gwenda gucokeria ngatho cia mwanya ni gwitikira guikarania hamwe na ithuĩ kuma hindi ĩrĩa twambĩrĩirie video ino nginya rĩu twamĩrĩkia na itanatiriha biũ ngũririkania ũhoro wa Smart Serve Development Company ani endia a mĩgũnda na mena mũgũnda mũthaka mũno kũrĩa mwena wa Juja Farm na mũgũnda ũngĩ marakwenderia mwena wa Matu na ucio wa Matu wĩ kilomita wĩ ndagĩka 7 tu actually it's only 7 minutes kuma Matu town na wĩ harĩa Kivandini Masinga bypass nĩ mita 300 tu kuma wau mabara-inĩ ya Arami uingire mũgũnda-inĩ na kĩa gĩkĩ nĩ 50 by 100 na turakwenderia na ciringi 255 na waigĩrĩra ciringi 50 ukambĩrĩria process yaku warĩkia marĩhi na mĩeri 6 magakũhe title deed yaku na 2 weeks nawe ũgakĩigĩra na tĩri waku na ngũririkanie atĩ aya nĩ andũ a bata mũno tondũ nĩ maragũtwara mũgũnda-inĩ ũkone o hĩndĩ ĩrĩa othe ũngĩenda na thutha ũcio ũgakĩdecide kana no wende gũkĩigĩra na gatĩri gaku na nĩ kũndũ gwakĩtwo mũno kwĩna mĩkawa kwĩna ma neighbors ega kwĩna borithi kwa security nĩ njega na oho kwĩna nginya maĩ koguo ndũkae gwĩtigĩra aranĩria nao namba ciao cia thimũ ihau kĩanda na ũngĩenda kũmakora physically ũgũthiĩ harĩa Naivas mwena wa Thĩka hau ngoroba ya kana nĩho gũkora Smart Serve Development Company nawe mũkĩaranĩrie nao na nĩgetha mũgĩcoke mukivangane na nguririkania ũhoro wa Rax Company ni kambuni ya gwakira andu manyumba mundu gwitwo Morris akagira andu manyumba mukarikanira nake kungiko wina brot yaku agagwakira nyumba kuma thi mukarikanira na faces agwakira foundation wathibitisha ni handu hega kana ni akoria kwagiriire uria murikanire mugakirihana agathie face iyo ngi ya keri na ena nyumba arakwenderia haria mwena wa Ruiru Kimbo Matangi o kilomita 6 tu kuma bara-inĩ nene ya Super Highway Thika Super Highway waigira uguo o haria ramiethireire ni mita 100 tu haria nyumba ukumikora ikarire kiega kia 40 by 60 na nyumba yo radio o ciringi milioni 8 na ngiri 500 no mukiarani na Morris nigetha mukinegotiate o hanini na handu hau ni hega hena borithi na thukuru hena matatu cirakua cigakinya o hau koguo ti handu ngithinika ona korwo no guikara nigetha ukirutaga wira o haria ungikihota araniria na Morris na nigetha mukibangane kana gikubange maundu maria mukiagirirwo ni gwika ngugucokeria ngatho o hindi ingi o riu twatiriha video ino Ngai witũ agwike wega namba ciakwa itire iracenjia no 0722278742 0722278742 Ngai witũ akũrathime na agwike wega nginya hindi iria turiona na video ino ĩyo ĩngĩ shalom
Nindakugeithia wi mwega njitagwo Kate Jijo na muthenya wa muthi ni njerire mwena wa Matu na doka twina kambuni gwitwo Smart Surf Development Company nigetha tumwenderie migunda ni endia a migunda mena mugunda kuria Matu na niguo doka kumwenderia muthenya wa umuthi. Mugunda wao wi dagika 7 tu kuma Matu town na wi haria Kivandini Masinga bypass na ni mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass mita 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima gukarigicerio ni mai gukarigicerio ni nginya security kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi. Broti cimaracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha. Na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu na nguririkania atiriri ati broti cici na title deed thengio muno mwiroreri wa Kate Jijo official katho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithu kuma hindi twambiriirie nigetha uhe title deed yaku riu nikigwatio kingikorwo wina kio ni twathoma uhoro munene mundu ni arugame hake haria wagirwo twenderio broti ni Smart Surf Development Company because it's just go ni ndagika 7 minutes kuma Matu town na kundu guku ni gukurite na njira video ni nderorera mwena uria kwina mukawa munene muno na mikawe ngiroka ungienda gwaka nyumba cia gukombrithia guku no ukuona andu ungienda gwaka kanyumba te wauma kuri thukumaga no uhote guka na kwikaria handu haku tari na inegene no uke ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga ndungikorwo na thina wa ng'aragu.